tamu ĩno ya kĩambĩrĩria rĩrĩa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Mwambani ũrĩa ũrĩ Kasigau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Voi ũrahingũrwo. Arutwo aya grade ya mbere nĩo magũkorwo marĩ a mbere gũthomera thukuru-inĩ ũyũ. Kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ nĩ ũndũ ũhete aciari na arutwo gĩkeno, kuona thukuru ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nao mũno ũrĩ kilomita 7. Aciari marauga marĩ na mwĩhoko ciana ciao rĩu nĩ irĩkaga wega. Maana watoto wetu walikuwa wanapata shida. Ufikiri kutoka watoto wanatoka shule ya Matangini preschool, wengine wanatoka sehemu za Gravinti, ECD. Na ile distance iko hapo na Buguta ni mbali. Sababu akitoka hapa kwenda kule ni mwendo mrefu, anafika kule ameshoka tayari. Na ni watoto wadogo. Tulipoanza kutengeneza shule zetu za Voi, tumeona hata matokeo katika primary yameanza kuwa mazuri. Watoto wanataka good learning environment na we have achieved that over 98%. Kũringana na rũhonge rwa gĩthomo mwena wa Voi, waki wa irathi icio ingĩ no ũgũtwarithio na mbere nĩguo namba ya arutwo yongerereke gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Naomba wazazi pia tuendelee kujukumika. Hii ni shule mpya na iko na mahitaji kidogo kidogo. Kwa hivyo tusimame na wale walimu ambao wamesimamia hii shule, watakuwa wakisimamia hii shule pamoja na kamati. Ijapokuwa sasa imeanza na watoto kidogo, watoto 8, lakini kuna shule nyingine hapa inaitwa Kisimenyi. Naona watoto wengine wa Kisimenyi watakuja upande huu, na vile imeanza najua kuanzia mwaka ujao hii shule itajaa watoto. Arĩa marĩ hakuhĩ na thukuru ũcio marahinyĩrĩrio maũnyitĩrĩre na njĩra ciothe nĩguo korwo na ũguni rĩrĩ metereire marũa ma Ministry ya Gĩthomo nĩguo hote kuongererwo arutani. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.